Maya nĩmo matigari ma indo iria iracinirwo mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ seneta wa kaũntĩ ya Laikipia mũtigaire Jiji Kariũki mwena wa Rumuruti. Ona mbembe ũgĩtwara gĩthĩi-rĩ. Kũrerĩkana atĩ mwaki ũyũ ũkoretwo ũkĩmundio thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kuma gatano ga kiumia kĩhĩtũku nginyagia mũthenya wa kiumia. 500 ma ngari. Kumana na kĩagago gĩkĩ borithi mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio na ũrĩa ũracinire indo cia mamirioni ma mbeca. Kũringana na bamĩrĩ yake GG Kariũki, andũ matoĩkaine merĩkanĩte kũhithũkĩra mũgũnda ũmwe ũrĩa makũragia nyeki mũthemba wa hay gatano ga kiumia kĩhĩtũku mathaa-inĩ ma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ na kũũmundia mwaki. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire wa Jumamothi mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, andũ matoĩkaine merĩkanĩte kũhithũkĩra thito ĩrĩa yarĩ na ihũba 50,000 cia nyeki mũthemba wa hay na kũmĩmundia. Tharĩkĩro ĩno ndĩigana gũthirĩra hau kuona mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire wa kiumia, andũ aya nĩmahithũkĩire mũgũnda ũngĩ wa bamĩrĩ ĩno wa mũigana wa ĩka 400 na makĩũmundia mwaki. Rĩu andũ nĩ kũkũ meciragia no gakuhĩhio kũraihu. Rĩrĩ mathingatĩte maabitha a borithi mwena ũyũ gwĩka ũthuthuria wa naihenya na arĩa othe makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ matacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.